Gũkũ gwĩtagwo mũico wa reri no ũyũ nĩ mũciĩ wa ikeno. Tauni ya Nanyuki nĩyo nene makĩria na ĩkoragwo na andũ aingĩ kaunti-inĩ ya Laikipia. Ũnene wayo ũkĩmĩiga gatũrũ-inĩ ka mĩhang'o na mathako ngũrani gĩcigĩrĩra-inĩ gĩkĩ. Gĩkeno rita rĩrĩ gĩkĩmbĩrĩrio nĩ makĩria ma ciana 100 iria iraingĩrĩte kĩharo mũthako-inĩ wa skating, na ũrĩa ũrarehete hamwe njorua kuma Laikipia othe handũ ya rũma. Athaki othe makĩrĩgĩrĩrwo gũkinya kĩharo na iratũ o hamwe na matonyo ma mathako, na marĩa no nginya mũthaki ehumbe nĩguo ahote kũnyita itemi mũthako-inĩ ũyũ. Gũkũrutũka na iratũ irĩ na tũgũrũ tũnini ti kũhũthũ, na ona arĩa maithiranĩtie gũkũrutũka gũkũ nĩ mekoraga magĩthiĩ na marũ. Mũthingi wa kũharĩrĩria mũthako ũyũ ũrĩ kũgacĩrithia ũiguano gatagatĩ ka andũ a ndũrĩrĩ, irathi na ona wĩtĩkio mũtiganu arĩa maikaraga kaunti ya Laikipia, o ũmwe wao agĩkenerera mũthĩ ũyũ. Tulianza club 2017 and we have been doing it for the last 6 years so far, na imekuwa success kwa sisi na watoto wenye umeona tumekuwa na wao hapa, na tumefurahi kuweza kuona watoto wetu wanafanya vizuri, na tuna uhakika pia wale hawatabahatika kimasomo wataweza kujikimu kimaisha kutumia kipawa ya skate. Aciari nĩ morĩtio manyite itemi ũkũria-inĩ wa taranda cia ciana ciao na njĩra ya kũmanyitagĩrĩra na kũmagũrĩra iratũ cia gũthaka. Maono yetu ni kwamba kila mtoto apate nafasi ya kuweza kukuza talanta na kipaji chake. Hawa watoto wanatoka katika maeneo ambayo ni maskini, wengine wanatoka katika wafugaji, na jambo kama hili linawapatia fursa ya kuweza kufunguka na kuweza kukuza vipaji zao. Bũrũri wa Kenya ndũrĩ wehotanĩra midira mũthako-inĩ wa skating. Wa kũmakania makĩria nĩ atĩ ona ndũrĩ watũma athaki mathako-inĩ ma Olympics kana ma gĩtarũ kĩa Africa thengia ya barabara cia Kenya kũihũrwo nĩ athaki aingĩ arĩa mendete gũkũrutũka na iratũ cia tũmagũrũ nĩcio skaters boot. Ngĩribootera Inooro TV njĩtagwo John Kata Wanjohi.